Ngatho na nitwa kinya thiini wa ikereka ria mohoro maitu mohoro Gitau ikereka ria thaa 7 cia miarahuko na ngehoka no githiete na mbere na gutwarithia na mbere muthenya waku na njira iria ya gireire ni njitagwo kuria wa gicimoni ni ngukorwo gigutereba thiini wa ikereka riri na tukiambiriria mwandiki munene wa ngwataniro ya urumwe wa kimabũrũri UN uria uikaine ta Antonio Guterres ni aranĩire ati ni agutigirira ati gitaro kia Africa ni kiarũgamirirwo na njira iria itarie thiini wa honge cia kimabũrũri. Guterres aheanite kiraniro giki na ni thutha wa gutungana na President William Ruto thingiraine wa iragi guku Nairobi hwae wa muthenya wa ira. Icera riake guku bũrũri-inĩ oho rikirongoreria gwetha kihonia kia haro iria cikoretwo cigumeire bũrũri turigainie wa Sudan. Icera ria mwandiki munene ngwatanĩro-inĩ ya kimabũrũri Antonio Guterres rĩukĩte rĩrĩ mabũrũri ma Sudan na bũrũri wa Congo makoretwo magumeirwo ni haro. Guterres agĩkũrana itemi rĩa thirikari ya Kenya harĩ gũcokia thayũ mabũrũri-inĩ maya. And in the DRC we have MONUSCO and we know how difficult it is to operate in the DRC. And we are extremely grateful for what has been the Kenyan initiative, the Nairobi process, and the courage of Kenya sending Kenyan military. We are keen to work with all international partners to restore peace and security in the Sudan. Makiria ma andũ 500 nĩo matete mĩoyo yao kuma rĩrĩa bara yatuthũkire bũrũri-inĩ wa Sudan. Guterres agitarĩria wĩrutĩri wa ngwatanĩro ya UN harĩ gũtigĩrĩra kũrĩ na thayũ gĩtarũ-inĩ kĩa Africa. One thing you can be absolutely sure, we will be at your side. We will be together with the Global South, fighting for a world that is more based on justice, on fairness, a world where all women and men can have access to the same opportunities. Gukiri uguo, Guterres kirete kwa ihinda iraya gĩtarũ kĩa Africa gĩtikoretwo na ũrũgamĩrĩri ũrĩa ũbataire honge-inĩ cia kĩmabũrũri, akiuga ũyũ nĩ ũndũ erutanĩirie gũcenjia. President William Ruto akihinyĩrĩria ũhoti ũrĩa gĩtarũ kĩa Africa kĩnaguo ũkũria-inĩ ũngĩthukĩrwo ũnyiti mbaru ũrĩa wagĩrĩire. There is still not one single African permanent member of the Security Council, which is something that is profoundly unfair and needs to be corrected, but also clearly underrepresented in the Bretton Woods institutions and other international institutions that were created to manage the global economy. We have ideas, we have suggestions. We believe we can be part and we should be part of the solution. Hamwe noguo Ruto wangetheire ndereti ĩgiĩ ũcenjia wa rĩera akiuga ihinda nĩ ikinyu rĩa gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa maumanĩte na ũcenjia wa rĩera. We believe that it is time for us as humanity to appreciate the existential threat that climate change poses, not to any particular country, any particular region, but to humanity in its entirety. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Shege. Orĩrĩ bũrũri wa Kenya ũrongoreirie kwaramia thoko ya makorobia thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja na kuongerera kĩgĩna kĩrĩa kiumanaga na wendia wa makorobia maya kuma ciringi bilioni 15 nginyagia ciringi bilioni 30 gwa kahinda ka mĩaka 5 yũkĩte. Rĩu arĩmi a makorobia nĩ morĩtio makorwo makĩongerera ũhandi wa mĩtĩ ya makorobia nĩguo kũhũnia thoko nene ĩrĩa ĩrĩ kuo. Anyiti itemi thĩinĩ wa ũrĩmi na thũgũrĩ-inĩ ĩno ya makorobia nĩo maikĩtie rĩtana rĩrĩ makiuga atĩ kũrĩ na mĩeke mĩingĩ ya arĩmi gũkorwo makĩgunĩka ona maingĩrĩra ũrĩmi ũyũ. Wangũi wa Mũirũrĩ na ndeto ĩno. Mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku nĩguo bũrũri wa Kenya wahingũrĩirwo thoko ya makorobia bũrũri-inĩ wa China, na thoko ya makorobia ĩkoretwo ĩkĩarama na njĩra nene, no gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩmi ũyũ ũkoretwo ũgĩkundera. Na kuona bũrũri wa Kenya nĩ ũkoretwo ũkĩona mĩeke ya thoko ya makorobia mabũrũri-inĩ maingĩ ma nanja, rĩu arĩmi nĩ morĩtio gwĩkĩrĩra kũhanda mĩtĩ ya makorobia nĩguo kũhũnia thoko ĩrĩa ĩrĩ kuo. Gũkũ bũrũri ũgĩtanya kuongerera kĩgĩna kĩrĩa ĩrogotaga kuma thogora ya makorobia, ta ũrĩa mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Mofam Elijah Njoroge aratarĩria. Demand tũgũcoka ĩracoka na thĩ, na hĩndĩ ĩrĩa demand ĩrambata nikio ũraigua andũ nĩ maratũma immature fruit
nĩ ũndũ demand nĩ yambatire na matunda maya nĩ magire na andũ nĩ marenda kĩ nĩ marenda mbia no hĩndĩ ĩrĩa matunda maya makaingĩha demand ĩkorwo ĩrĩ igũrũ matunda maya magatũmagwo marĩa mega tondũ matunda nĩ maingĩ ũguo nĩkĩo tũrageria kũhanda mĩtĩ kila handũ kũrĩa tũrona kwĩna opportunity ya mĩtĩ ĩyo gũkũra. Akiaria ari mwena wa Ruiru hĩndĩ ya kũrugũrio heani wa mĩtĩ ya makorobia 3,500 kũrĩ andũ arĩa marĩ na mawathe, mũtumia wa minista mũnene Tesi Mudavadi ũrĩa ũraumagarĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩa Hadi Kenya Stanley Kamau augĩte gũteithĩrĩria andũ arĩa marĩ na mawathe nĩ ũndũ kũmaguna makĩria. As we take them to Vihiga, we are going to distribute them to persons living with disability. Not only to economically empower them, but also to gain from the environment, because our president, His Excellency Dr. William Samoei Ruto, has purposed to plant 15 million trees by the year 2032. Mwena-inĩ wake Kamau wa Hadi Kenya augĩte mũbango-inĩ wa gũteithĩrĩria andũ arĩa marĩ na mawathe gũkũ bũrũri-inĩ mĩtĩ mirioni 1 ya makorobia nĩ kũhandwo kũndũ gũtiganĩte oro ũndũ ũmwe na kũhanda mĩtĩ mirioni 3 ya kĩmerera nĩguo kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Program ĩno twanjĩrĩria nĩ ya gũteithia andũ mena mawathe thĩinĩ wa bũrũri witũ tondũ mena mawathe matihotaga gũthiĩ kũgũra mĩtĩ ĩno kuo tũgũtwara mĩtĩ ĩno o mũciĩ kodwa mena mawathe nĩgetha makahanda nĩgetha mĩaka ĩngĩ ĩrĩ gũka makome na matunda mararĩa mena mbeca mangĩkĩra mũhuko. Arĩmi arĩa maragunĩkire matongoretio nĩ Jeff Mathai maugĩte ũhandi wa makorobia nĩ ũndũ kũmaguna makĩria ona gũkĩra ũrĩmi wa indo ingĩ makiuga ona thengia wa bũrũri gũkorwo ũĩkaine na thoko ya makorobia ma Hass rĩu kũrĩ na mĩthemba ĩngĩ ya makorobia. No rĩu tũrenda kũnyitĩrĩra ũrĩmi wa avocado nĩ tondũ kilo ĩmwe ya avocado gũkũ kwa Mofam tũragũrĩrwo kilo na ciringi 100 na thĩinĩ wa mũtĩ wa avocado nĩ ũrakorwo ũkuĩte kilo ta 100 rĩa kĩndũ koguo he mũtĩ ũcio nĩ ũrakũhe 10,000 na kĩndũ. Bũrũri wa Kenya nĩguo namba 7 thĩ yothe harĩ mabũrũri marĩa makoretwo mbere ũrĩmi-inĩ wa makorobia na wendia wa makorobia nĩ namba 2 kuma thũgũrĩ-inĩ ya ũrĩmi wa mahũa kũrĩa bũrũri ũnganagia mbeca nyingĩ. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Kiumia kĩmwe thutha wa ciĩko cia andũ kũragwo mwena wa Limuru na iria ciongereirie ikuũ 7 rĩu kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Kiambu Pamina Mũchangi Kioi rĩu nĩ erĩte mũingĩ wa mwena ũyũ wa Kiambu rĩothe atĩ ũgitĩri wao nĩ mũgacĩrithie na nĩ mareka ũrĩa wothe mangĩhota gũkorwo makĩhĩtana na ekinaĩ arĩa makoretwo makinyamaria mũingĩ mwena ũyũ wa Kiambu. No kũhana ũguo Kioi nĩ augĩte atĩ riboti cia andũ kũragwo ti nyingĩ ta ũrĩa kũrerĩkana kuona ikuũ nyingĩ ciraumana na andũ gũkorwo makĩruta muoyo ũndũ ũrĩa rĩu ũrakuruhania na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Kioi nĩ aheanĩte riboti ĩno ceceni-inĩ ya borithi ya Kikuyu thutha wa bangi ya makĩria ma 200,000 kũhithũkio wadi-inĩ ya Kino mũhaka-inĩ wa Kiambu na mwena wa Kino. Ihinda-inĩ oro rĩu nĩ ahithũrĩtie atĩ igoti rĩa Kiambu na Thika oro ũndũ ũmwe na Ruiru nĩ matũgĩrĩtio nĩ ũndũ wa kũgatha kamba kũrũa na mbara ici. This is the cause. You can see now the cause of these suicide cases. Some of these youngsters, they have sold their father's land, they run into these drugs, then they end up killing themselves. So, apart from the murder cases, I think there are only 3, not 7 as you are saying. I'm confirming 3. I also want to say echo to our court, especially the Kiambu Law Court, Ruiru Law Court, Thika, they are doing marvelous now. If we continue that way, we are going to clear this menace once and for all because it's ruining people's children. We have the universities with the technical schools, that's where they are transporting this bank to. So it's an appeal to members of public. If we have said no, and we as police officers, we are not condoning this one anymore. Also members of public, let them frontier the information, and immediately we get the information, we shall catch up with these people. Tũgĩthiĩ na mbere maabitha a borithi kuma ceceni-inĩ ya Ruiru kũrĩa nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu nao nĩ mokĩrĩirwo nĩ ũndũ wa kwaga gũtacũkia ikinya hingo rĩrĩa nyanake makĩria ma 100 cirahithũkĩire mũgũnda wa mũtumia ũmwe wa ĩka 10 mwena ũcio na kũmomora rũthingo rwa mũgũnda ũcio. Agnes Wambui Kĩritũ ũrĩa nowe mwene mũgũnda ũyũ naugĩte ona thengia wa marũa ma igoti kuonania we nĩwe wegwatĩire mũgũnda ũyũ kĩwatho. Maabitha a borithi mareroreire mũgũnda wake ũgĩthũkio
gũthũkangio nĩ nyanake icio, gũkĩrĩkana atĩ mũhũri biacara ũmwe na ũrĩa wĩkuruhanĩtie na maabithaa nene thĩinĩ wa thirikari no ũrahũthĩra hinya kwagagia Wambui thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ, na nĩgetha akorwo agĩikio nja. Rĩu Wambui nĩ orĩtie mũnene wa borithi Japheth Koome kũingĩrĩra ngucanio ĩno. Kiambu mero moke mamanyite matiokire on time banjĩtio taito manjĩtagia taito nduteku na ndio nakĩbeo taito nĩ andũ a Mirere akĩnjĩra ciro cio na DCI Kiambu ngerwo na mwa DCI makuga matinyitanaga andũ amanyitanaga nĩ andũ amena uniform arĩa ndĩrakomborithĩtie namo nĩ marakua indo ciao ũngĩũka kũmomora atena authority ya mũndũ ũngĩ mũnene na ndũramomora ũgĩtigagĩra na ndũrĩ na kũtonda. Koguo no nginya kore kwĩ mũndũ ũramarũgamĩrĩria ciagatere nĩgetha moke mamomore rũgiri rwakwa. Kotire rĩa ugire itũ nĩ twagũrĩte tene na twĩna nginya agreement. Niĩ ndĩna nginya agreement ĩrona ya ngũrĩte 10 acres. Taito ya mũgũnda ũyũ kwanza eka 10 ndagũrire na nĩndĩkĩte na no nyonagia evidence. Na makĩria kwanza icihetwo nĩ igoti eka ithano heo taito yacio. Ona nduĩke comfortable. Ona ndĩgĩkũrĩte nging'ang'ana na mũgũnda ũyũ. Lakini wakati tulitoka kufika pale chini tukaona watu wametoka na saidi ya juu wameteremka hivyo wakibomoa ukuta, lakini watu walikuwa wamekosti mzima cost hii. Unaona hizi basi zinabebanga watu, ilikuwa watu kama watu 70 hivi kwa 100 hapo. Haya, tuthie na mbere na gavana wa Kakamega Fernandes Barasa ũndũ ũmwe na mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ kĩa Western Macharia Irũngũ rĩu nĩ manyabarĩte ũkũi wa irio ngonia 800 kuma thukuru-inĩ wa airĩtu wa Mũkũmũ na iria igacinĩrwo thĩinĩ wa kĩganda kĩa Thimiti kĩa Bamburi kaunti-inĩ ya Mombatha nĩguo kũharĩrĩria thukuru ũyũ kũhingũrwo kiumia gĩkĩ kĩngĩ gĩũkĩte. Akĩaria hingo ya ũbokeri wa irio ici marori-inĩ na marĩa megũkorwo makĩcikua gũcitwara kũrĩa Mombatha, Irũngũ igĩte atĩ itua rĩrĩ rĩkinyanĩirio nĩ kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yamurirwo kũnyabara ũthũkangia wa irio ici na gũtigĩrĩra atĩ thukuru ũyũ nĩ waharĩrio kũhingũrwo. Gavana wa Kakamega Fernandes Barasa augĩte atĩ irio ici iria irekũĩrwo gũkorwo irĩ na thumu thutha wa arutwo kũrwara thukuru-inĩ ũyũ nĩ ũthũkangia wa irio ici wambĩte kwendekithio nĩ Ministry ya Gĩthomo na nĩguo gũcokia mwĩhoko kũrĩ aciari. We want to assure the public that the maize and the beans that were contaminated are now going to be destroyed professionally and in compliance with the laid down procedures of destroying the contaminated food. Now have a very good source of water. The borehole which had been sponsored by the Ministry of Education has already been done. I've just witnessed the purifier being installed. Bamburi Cement kwa ile CSR yao inaitwa Corporate Social Responsibility, wamekubali kwamba watatusaidia kuharibu hicho chakula kwa muda mfupi wa siku moja ama zikiwa nyingi siku 2. Kwa hivyo tumetafuta rasilimali pesa ya kutusaidia kusafirisha. Tumeshauriana tukiwa wengi kupitia kwa Security Committee ya Region na wengine tukapata style ya kusafirisha hizo mahindi kupitia kwa hizi magari, ni mahindi, maharagwe na pia na mchere. So we call upon all parents wherever they are, please from 8th bring back your children back to this school. You must still continue having faith in the school and the management. Mbere na arĩmi kaunti-inĩ ya Uasin Gishu no hathara maratara na nĩ thutha wa mbura nene gũcũngĩrĩria mĩihũro ya maĩ na ĩrĩa ĩrehete ũthũkangia mũnene na kũhotomia mĩrutĩre yao ya wĩra mũno makĩria thibitarĩ-inĩ wa Chebulet Health Hospital kũrĩa sub-county-inĩ ya Moiben. Minister wa thirikari ya Uasin Gishu matongoretio nĩ minister wa barabara nĩmaugĩte atĩ nĩmambĩrĩirie mĩhang'o ya gũtema mĩtaro ya gũte maĩ maya, ũndũ ũrĩa rĩu ũtambĩtio thĩinĩ wa icigo citiganĩte na iria ihutĩtio na njĩra nene ta kũrĩa mwena wa Kimumu oro ũndũ ũmwe na Moi Bridge nĩguo kũgitĩra ũthũkangia makĩria wa indo. Moigĩte atĩ mathĩna maya marehetwo nĩ aikari gwaka nyũmba njĩra-inĩ cia maĩ na kũhinga mĩtaro ya gũthereria maĩ maya hingo ĩrĩa kwaura. The heavy rains that we have witnessed in the last few days, there was a serious clog and a lot of water accumulated into a pool around here, and that seeped back and interfered with the septic that serves this hospital or this facility of Chebulet Health Center. Now we have also had this challenge in other places.
Tomorrow we'll be responding to a similar problem in Kameme ward in an area called Ainaptich and the area of around Starbucks, where we have also the problem of flooding because as we do our constructions, we are obstructing the waterways. The water blocked the sewer of the hospital, which clogged the septic tank. So what we have done the whole morning is to negotiate with the farmers around here, around the hospital, to allow us to drain the water through their farm and thereby getting the water out of the hospital, because when the septic tank flooded, it really made a big mess here, and so we had to come. This happened the last 2 days, but yesterday and today we have managed to clear the problem. Tukithie na mbere kaunti ya Kirinyaga nĩ rugũrĩtie kiumia gĩa gũkũngũĩra manathi thĩinĩ wa thĩ yothe na kĩrĩa kĩambagĩrĩria tarĩki 2 nginyagia tarĩki 12 mweri-inĩ wa 5 thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kĩrũgũya. Kiumia gĩkĩ manathi megũkorwo magĩkũngũĩrwo na nĩ kumana na wĩrutĩri wao harĩ gũtungatĩra mũingĩ na ningĩ kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno George Karoki nĩwe nĩatũgĩrĩtie manathi aya nĩ ũndũ wa wĩra wao mwega na nĩaranĩire kwĩrutĩra gwa thirikari harĩ kũmanyi ningĩ akiuga atĩ thĩinĩ wa mũbango wa kwambatĩria ikĩro cia wĩra kũrĩ manathi matiganĩte. Wainaina wakĩarie na ndeto ĩno makĩria. Orĩrĩ thĩ yothe iraingĩra kiumia-inĩ gĩa gũkũngũĩra manathi, kaunti-inĩ ya Kirinyaga mĩhang'o ĩno nĩ rugũrĩtio kũrĩa manathi othe kuma kaunti-inĩ ĩno magomanĩte thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kĩrũgũya gũkũngũĩra makinya marĩa matacũkĩtie harĩ kũgacĩrithia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na makĩria ũheani-inĩ wa ũtungata kũrĩ mũingĩ. Mĩhang'o ĩno ĩgĩtongorio nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Ndagĩtarĩ George Karoki. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa manathi kaunti-inĩ ĩno Wanjirũ Mũthee augĩte nĩ makenereire kũrugũria kiumia gĩkĩ gĩa gũtambũra wĩra ũrĩa makoretwo makĩruta harĩ gũtungatĩra mũingĩ maũndũ-inĩ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ, wĩra ũrĩa maugĩte megũthiĩ na mbere na kũruta. Gĩkĩ nĩ kiumia kĩrĩa nurses in the whole world thĩ yothe handũ ya rũma tũkoragwo tũgĩkenerera wĩra ũrĩa twĩrutĩte na tũkamenya na wĩra ũrĩa tũrutaga twĩrutanĩirie na kĩyo kĩingĩ mũno. Agĩtongoria mĩhang'o ĩno, Ndagĩtarĩ Karoki nĩ atũgĩtie wĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩrutwo nĩ manathi aya harĩ kũgacĩrithia ũtungata wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, gũkũ akĩmoria gũthiĩ na mbere gũthingata mĩtugo mĩega wĩra-inĩ wao, kuona makiri ma aikari a kaunti ya Kirinyaga makoragwo mamehokete. Nĩo backbone ya health department kana ministry ya health, nĩ tondũ nĩo manyitagĩrĩra na kũmenyerera na kũrigita arĩa marwarĩte thĩinĩ wa wodi ona thĩinĩ wa outpatient, and therefore nĩo makoragwo makĩthiĩ na mbere thutha wa marĩgĩtarĩ kwandĩkĩra andũ ndawa ona kana kũmandĩkĩra gũkoma. Oho Karoki nĩeranĩire kwĩrutanĩria gwa thirikari ya gavana wa igũrũ harĩ kũnyitĩra manathi aya wĩra-inĩ wao na njĩra ya kũmarĩha wega. Kũringana na ũrĩa tũthiĩte na mbere tũkĩongagĩrĩra services cia mathibitarĩ maitũ marĩa tũrathiĩ na mbere na kũbingũra, no tũrekĩra consideration atĩ no tũkwenda in due time kuongerera arigitani to nurses aiki ona arĩa angĩ makanda iria ingĩ ciothe tũkoragwo honge ciothe tũkoragwo tũkĩruta nacio. Ihinda-inĩ rĩu Karoki nĩeranĩire atĩ marĩ mũbango-inĩ wa kwambatĩria ikĩro manathi kũringana na bodi ya ũtungata wa mũingĩ. They are looking into the education of nurses. They must be able to acquire certain skills and competences through their work. And this is supposed to be supported by the counties and the country at large to ensure that nurses are able to deliver on their mandate by having the right skills and the right competences. Manathi aya macokire kwerekera nginyagia mwena wa Kĩandiari kũrĩa maheanĩte ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ ũtarĩ marĩhi kũrĩ mũingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wakĩarie.
Nao ahũri a biacara kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mahũrĩtwo njeki na kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 600 harĩ gũteithĩrĩria ũthundũri oro ũndũ ũmwe na wĩigithia nĩ gĩkundi kĩa Mastercard. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩa ahũri a biacara kaunti ĩno ũrĩa ũĩkaine ta Richard Ndung'u nĩ oigĩte atĩ makĩria ma biacara 100,000 nĩcio cigũkorwo cikĩgunĩka na mũbango ũyũ. Gitau Wanjikũ hena riboti ĩno. Mĩtaratara ya kwarahũra wonjoria kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ yambĩkĩtwo thutha wa gĩkundi kĩa Mastercard kũiga keheri-inĩ mũigana wa ciringi mirioni 600. Na rĩu nĩ tũroria andũ aitũ matake advantage mũndũ wothe wĩ biacara handũ ya rũma thĩinĩ wa Kiambu county atake advantage ya mbeca ici tondũ nĩ tũrarũĩrĩra atĩ nĩ tũkũheo makĩria ya bilioni 1 tũrĩ ya Kiambu. Ithuĩ nĩ tuonanĩtie biacara iria tũngĩhũra na data itũ ĩngĩ thĩinĩ wa Kiambu twina makĩria ya andũ makĩria ya 100,000 arĩa marahũra biacara. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩa gĩbũrũri kĩa wonjoria KNCCI kaunti-inĩ ya Kiambu Richard Ndung'u oigĩte kĩgĩna gĩkĩ gĩgũkorwo gĩkĩrongoreria ũthundũri na wĩigithia arĩ njĩra ya kũgacĩrithia biacara. Koguo nĩ tũramoria matake advantage biacara o yothe provided wĩna county wĩna single business permit kuma gwa county government na biacara ono ng'ondu registered biacara yaku oke na nigetha uteithike na mbeca icio biacara yothe ũrĩa ũraruta you qualify for that. Ndung'u acakaĩte biacara nyingĩ cirorete gũthinĩka na cingĩ ya kũhũrwo njeki nĩ bengi na honge ingĩ cia kĩgĩna. No tũrie mabengi maitũ tunyitane we work hard together na magatiga gũtuĩka atĩ very rigid nĩ ũndũ wa collateral atĩ tuonanie twĩna biacara na no tuonanie capability itũ ya kũruta wĩra magatuĩka matige gũtũmĩria mũno matige gũtũtindĩka mũno mahote gũtũthikĩrĩria na idea iria twĩnacio cia biacara twĩna biacara nyingĩ twake economy itũ ya Kiambu na twake economy itũ ya bũrũri ũyũ na nĩ tũgũthiĩ na mbere. Akĩrĩ hĩndĩ ya mũcemanio wa mwaka wa gĩkundi kĩa wonjoria Ndung'u nĩ orĩtie arĩmi gũthondeka thothaitĩ nĩguo mateithĩke na ngombo. Mwaka ũcio ũrathirire nĩ tũrathiĩte kũrĩa Egypt na hena makambuni through the Chamber of Commerce makĩria ya makambuni 100 marĩa ma introduce through the embassy ya Egypt arĩa mangĩũka nĩgetha tũhute biacara nao kũrĩ bilioni 5 na nĩ tũkwenda andũ aitũ ma benefit nacio na akina mama no ndĩmorie group iria mahotaga kũbomu mabomu rĩu nĩ ũndũ wa mbeca icio moe. Ngĩribotera Kameme TV Gitau wa Wanjikũ. Tutirihire hau mohoro Gitau nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra thĩinĩ wa mohoro maitũ marĩa marũmĩrĩire mathaa-inĩ ma thaa ĩmwe. Andĩki a mohoro nĩ marathiĩ na mbere na gũkũmathĩra nĩgetha ũmenye ũrĩa bũrũri ũregariũra. Kwa ndagĩka ĩno thiĩ na mbere na kwĩrorera na gũkenerera tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Niĩ njĩtagwo Gicimo tũgũteithanagia na Nyambura mwarĩ wa Mucha. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.